Akeria na Inooro TV na njira ya mwanya thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩramũgwetania na njama ya gũthararia mũcemanio wa kũrogota mawoni ma kũhagũra mũnini wa president. Mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga Jane Njeri augĩte nĩambĩrĩirie gũikĩrio mĩguĩ ya kĩũteti kumana na mũrũgamo wake wa kũrũgama na mũnini wa president Rigathi Gachagua. Kwĩna thitango rirandĩkithĩtio ndiona ũrandĩkithĩtie Martina Njera atĩ nĩndĩravanga gũthũkia mũcemanio wa public participation ũrĩa ũgekorwo ũcio kũrĩa NGCDF hall ya Kirugũya, na nĩ njũĩ maũndũ maya no threats. Arauga arĩa mamũtũmĩire ndũmĩrĩri etware wabici-inĩ cia ũthuthuria marenda aingĩrie maenda na acenjie mũrũgamo wake, akĩrwo Makeni ndekũnyegenyũka. Marenda gũtwenderia guoya getha andũ aitũ matikaumire gũthiĩ kũheana mawoni mao, getha matware andũ arĩa mavangĩte arĩa mandĩkĩte list-inĩ mahakikisha atĩ public participation maumirĩra nĩ ma control, nĩ mahakikisha atĩ andũ arĩa marathiĩ kwandĩkithia nĩ andũ mekuga atĩ marenda kũingata Rigathi wa Gachagua, na nĩtũĩ mũrũgamo wa andũ ma Kirinyaga county. Na nĩ kĩeha mũno kuona thirikari twaikĩirie kura na wendo mũingĩ thaa ici rĩu ĩgĩtua atĩ ithuĩ twĩ mĩkora. Ohorĩtie aikari a Kirinyaga makeyumĩria kwa wĩingĩ horo-inĩ ya CDF gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central na maheane mawoni mao. Tũgũthiĩ na mbere kũnyitĩra Rigathi wa Gachagua. Nĩ njũĩ maũndũ nĩ megũkorwo maritũ, ta thaa icio na kwĩna auditors matũmĩtwo wabici yakwa ya Ngath, na auditors mabatiĩ gũtũmwo kũrĩ na notice ya kũigana, no maratũmwo gũtarĩ na notice, no ndĩra wabici yakwa ĩmanyite ũgeni nĩ matarĩrio ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta wĩra na kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ. Maũndũ nĩ megũka nĩ maingĩ, no nĩ tũĩ andũ ma Kirinyaga matũnyitĩrĩire na Ngai ye mbere nĩ tũgũtovora. Augĩte thengia wa ambunge arĩa aingĩ kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri gũkorwo nĩo marenda Gachagua aikio nja, we arathikĩrĩria mũingĩ na areka ũrĩa andũ a Kirinyaga marenda. Kĩrĩma nĩ kĩaiyũkirie Rigathi wa Gachagua, na nĩkĩo ũrona nginya makĩgayũkania atĩ makauga kwĩna Mount Kenya East na kwĩna Mount Kenya West. Nĩ ũndũ thaa ici ngwĩciria thirikari nĩ ĩraigua atĩ Rigathi wa Gachagua ena uge mũnene mũno Mount Kenya region, na makona atĩ nĩ makamũvatara uge wake mwaka wa 2027. Koguo thĩna mũnene hau nĩ hora umĩrĩra, na nĩkĩo marenda gwĩka impeachment ĩno thaa ici nĩ ũndũ marauga mĩaka ĩtatũ andũ aitũ nĩ megũkorwo mariganĩirwo, no andũ aitũ maikaraga na karamu na kabuku makĩandĩkaga, na no tũkamaririkania na tũgũkorwo gũkũ tũgĩthiũrũrũka nĩ ũndũ niĩ ndirĩ na mũbango wa kũrekereria Rigathi wa Gachagua o ũrĩa gũgũthiĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambũi. Yeah.